Gikundi kia eroreri a githurano kuuma urumwe wa mabururi ma Afrika gikoretwo guku bururi-ini kuumana na anyiti itemi githurano-ini kinene giukite. Na riboti-ini yao eroreri aya makauga anyiti itemi othe nimeranĩire gũthingatithia thayũ hindi ya mwerekera wa githurano kiu. No kũringana na eroreri aya, President Uhuru Kenyatta wa kiama kia Jubilee nĩeranĩire gũgetikira maumirira ma githurano kinene giukite. No mutongoria wa NASA Raila Odinga aherĩte eroreri aya agetikira maumirira macio tu kũngĩgakinyanĩra nĩ gũgakorwo na waraganu hindi ya githurano kiu. The President Kenyatta did say that to us that they'll be ready to accept the outcome of the elections. What the Honorable Raila Odinga said to us was that they want that we should have free, fair, credible elections. And that if indeed that happens, they would accept the outcome of the elections. So they didn't want to just to make a statement, we'll accept the outcome, but to make sure that gikundi giki kĩgomanĩte na President Uhuru Kenyatta, mutongoria wa NASA Raila Odinga, mucirithania munene kamiti ya IEBC na anyiti itemi angĩ. Gikundi giki ningĩ kĩmenereria ateti arĩa makoretwo makimenereria honge kĩũmbe na iria igateithĩrĩria harĩ kũhorohia ndũgamano cia kĩũteti thutha wa gĩthurano gĩũkĩte. And they were raising this matter quite correctly of the need for all of the parties contesting the elections to respect the institutions, the state institutions. Because in the end, if there are any disputes at the end of the elections, we've got to resort back to the state institutions to help us to resolve those issues. Mung'ethaniro ũkoretwo ũkĩagithia kiene kahĩri ka honge kĩũmbe na iria nĩ hamwe na kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC. Mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri UN Antonio Guterres ndumiriri-ini yake akauga bũrũri wa Kenya nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. Guterres akauga gĩthurano gĩa thayũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩguni to kũrĩ bũrũri wa Kenya no nginya gĩtarũ kĩrĩ gĩothe. But I'm saying what encouraged us was this general commitment that was being made by everybody. Let us, all of us, work towards this outcome of a peaceful election. Gikundi giki kia eroreri gĩkĩranĩra gũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano kinene giukite nĩ gĩgathingatithia thayũ na waraganu. Hamwe na makaya marĩa makinyĩtio kũrĩ eroreri aya nĩ mũng'ethanĩro nĩ gũcabithio kũrĩ mũingĩ kwa register ya aikia a kura. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩranĩire gũcabithia register ĩyo kũrĩ mũingĩ. Thikũ 16 tu mbere ya gĩathĩ gĩa tarĩki 8 wa kanana na kĩbarũa rĩu kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC gũthingatithia thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. O rĩrĩ rĩtana rĩa thayũ rĩthiĩte na mbere kũhunjio gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Griffotera Inoro TV rĩtwara kuna Macharia wa Gachuru.